waigua rĩu nĩtwagũtuania kĩhiũa na rĩu ona maũndũ maingĩ merwo ũrĩkoragwo ũhingĩte matũ ũkona no kaigua na ũgakirĩrĩria kũnja kĩhiũa nĩ gũkirĩrĩria nĩ tondũ nĩ ũkwĩrwo maingĩ ona nĩ ũkũrugwo maũndũ maingĩ nĩ ũkũnjararwo ona nĩ ũgũcambio na rĩu Kareni ona wacambio matũ macio nĩ twamahinga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na gĩkĩnenge nĩ tondũ kĩnyua na inyuĩ nyakinyua mũtikamũgarũrũke tũrĩe kĩrĩko nake tũmũnyitĩrĩre na tũthiĩ nake nĩ mwĩonera haya ikara ũguo ithuĩ tũrĩ akĩigua kweherera njĩrai arĩa mũtarenda tweherere guoko igũrũ nyone rĩu tondũ ndikwenda kũingĩra siasa ngwĩrĩtwo hunjie rĩu ndiamenya ndahunjĩria ha kũhunjia nĩ remain focused differences haha na haria no niĩ nĩ ndaria mũcemanio-inĩ ĩno na ndauga o ũrĩa twanyitanire tũtigathiĩ kwanĩkana rĩrĩa ũrona kwĩna gathĩna hena mechanisms tondũ nĩ twacainire MOU itũ o rĩrĩa Raila arĩ muoyo na hau nĩho Raila atigire ODM koguo magerie na njĩra ĩrĩa yothe mangĩhota gũkorwo na wĩiguithanio na twaranagie thutha wa hema ti kwanĩkana na gwĩkaga ma press conference tondũ na ithuĩ tũngĩũrio UDA hena kaũndũ tũngiuga no tũtithiĩte media-inĩ kũmarĩria na gũcokanĩrĩria nao koguo makorwo na patience tondũ nĩ atongoria bũrũri ũyũ nĩ ithuĩ tũrĩ atongoria na nĩ tũkũcinda kĩthurano kĩrĩa kĩroka 2027 twĩ hamwe nao ODM na UDA no nĩ tuona effort ĩrĩa government yeka na tũrauga nĩ thengio no ti njiganu no twende kuona maguta magĩcoka harĩa mararĩ koguo magerie interventions ciothe VAT nĩ yathiĩ thĩ by to 8% no kwĩna levies nyingĩ mũno iria cikoragwo maguta-inĩ thirikari yone ũrĩa ĩngĩtũhe ka window ta ya mĩeri 3 ta ũguo ta VAT yeko ĩthiĩ nĩgetha mũndũ wa kawaida ndakaigue ũritũ ũcio tondũ nĩwe ũgũ transfer yo